Mĩhang'o ya arutwo a grade ya 10 gũthiĩ thukuru cia senior ikĩrika kiumia gĩa gatatũ kũrĩa thirikari yoereire gũkinyĩra arutwo arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na gũtigĩrĩra othe igana kwa igana nĩ mathiĩ thukuru. Kũrĩ na kĩrĩro gĩkirĩte thukuru-inĩ imwe nĩ gũkorwo itamũkĩrĩte arutwo kana arĩa mokĩte nĩ anini mũno. We are still waiting, uncertain, not knowing when they will come, and the arrangements that we are supposed to make cannot be completed because we do not know how many are coming and whether they will come or not. Kĩrĩro gĩkĩ gĩakĩrĩirie thukuru-inĩ cia gĩkĩro gĩa C4 kũrĩa amwe a arutani thukuru-inĩ ici monekete nginyagia makĩhungura matũũra-inĩ gwetha arutwo moke thukuru ciao. Right now we have only 5. Tũtiramenya ciana iku na no tũratũmana na cibũ ona kanitha nĩ thiĩte kanitha ciothe ku campaign for the population. Ũyũ nĩ ũndũ werĩgĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwaka mũthiru thutha wa arutwo gũthura mathukuru. Ministry ya gĩthomo nĩ yahithũririe atĩ harĩ thukuru 9,750 iria ciarĩ na mĩeke ya grade ya 10, thukuru 5,000 itiarĩ na mũrutwo ona ũmwe wacagũrĩte gũthiĩ kuo. You are also aware that there could be some institutions where students did not make any application to enter those institutions, and that is because the government policy is that we allow students to choose which schools they would want to study in. Arutwo marĩkia gwĩtwo, Ministry ya gĩthomo nĩ yahingũrire mĩeke ya arutwo gũcenjia thukuru iria metĩtwo na kũria thukuru iria mangĩenda gũthiĩ, na ũguo nĩguo mathukuru marĩa manene mekorire na mahoya makĩrĩte ona mĩeke ĩrĩa marĩ nayo. Grade 9 students had a choice of 12 schools. They were to do the best of 3 in C1, best of 3 in C2, best of 3 in C3, and best of 3 in C4. And the system was placing these students in the schools of their choice. In other words, if the students did not choose your school, the system would not place them in your school. Minister wa gĩthomo Gamba Migos nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ nĩ metĩkĩririe ihoya rĩa mathukuru kuoya arutwo makĩria ma arĩa matũmĩirwo nĩ thirikari. But some of the schools indicated a capacity that is slightly higher than what they used to do, because in high school, in senior school currently, we did not have Form 2s. So the argument was, because we don't have Form 2s and we have capacity to have a class, say, of 500, could you allow us to add 200 students, which was within the capacity that would be accommodated by that particular school. Gatagatĩ ga ciũria cia ũrĩa thukuru ici itonete arutwo kana iria irĩ na arutwo anini mũno ibatiĩ gũthiĩ na mbere, Ogamba augĩte kũrĩ na ũhotekeku wa thukuru ici gũturanĩrwo. Remember, we do not have Form 2, so they'll be remaining with only Form 3 and Form 4. What that it means for us as the ministry is to sit down and make a determination. Should we still continue holding these schools as schools, or should we invest more in the schools that the students require so that they can have all the facilities? In other words, can we mop up or merge the schools so that the schools that are called schools have the facilities that they require? There would be no point to have a school with 10 children where you have a headmaster, you have a classroom, you have a watchman, you have a teacher. It doesn't make sense. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.